Rita rĩrĩ ngoro iria Ngai arenda cihana cia Musa. Rita rĩrĩ Ngai arenda ngoro ihana cia Abraham. Akwĩra ume Uru ũthiĩ kũrĩa egũkuonia nĩ kumagara gũtirĩ gũtinda ũkĩũria ciũria. Akwĩra heana Isaac nĩguo ũreka. Rita rĩrĩ Ngai arenda ngoro ihana cia Ezra. Akwĩra nĩ ihinda rĩa kũrũgamĩrĩra mwaka ũyũ. Ona mwagirio ũrũgame na nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. Akwĩra wĩ mũtungatĩri simama twende kazi. Akwĩra wĩ mũtumia Akwĩra rũgamia kĩhiko gĩkĩ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Agakwĩra hihi we nĩwe ndĩrenda ũrũgamĩrĩre hana na nĩgetha tũcenjie. We nĩwe ndĩrenda hihi ta rĩngĩ kũhe mandaraka ma gũtuĩka hihi ta rĩngĩ kĩndũ bũrũri-inĩ, nĩgetha handũ hana hakoretwo hagĩthiĩ ũru hacenjie. Nĩ ngoro ici Mwathani arenda. No angĩkorwo ngoro yaku nĩ ya guoya-rĩ, ũgũtũmĩka atĩa nĩ Mwathani? Ĩra Ngai rũcinĩ, nĩ ndahoya ngoro ya Ezra. Ngoro ĩtarĩ ya kũgũagũa, ngoro ĩtarĩ ya kũigua guoya, ngoro ĩtarĩ ya gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga, ngoro njariĩ na ya kũ accommodate andũ, atũ nginya andũ hĩndĩ ĩrĩa maria, Mwathani nĩ ndĩramenya nĩwe ũteithio wakwa. Mwathani ndetia ngoro njariĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa nginya ũrandũma kũrũgamĩrĩra andũ, ndũngĩrũgamĩrĩra andũ wĩna guoya. Ndũngĩthiĩ na mbere.